kwambika mĩhang'o ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mang'ethanĩra na mbura kana mbura ya kĩboboto ya El-Nino ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkiura kwanjĩrĩria kiumia kana kwambĩrĩria mweri ukite. Gavana wa Kaunti magavana a Kaunti ici cierĩ nĩ matarĩirie atĩ nĩ marĩkĩtie gũthiĩ na mbere na kwambika mĩhang'o ya gũtigĩrĩra atĩ mbura ĩno na ĩrĩa kwĩrĩgĩrĩrwo yahota kũrehe hathara kaunti-inĩ itiganĩte nĩ yakorwo ĩkĩng'ethanĩra kana makĩmĩng'ethanĩra nayo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Oho nĩ matarĩirie atĩ nyũmba iria ciothe ciakĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire andũ nĩ megũkorwo magĩthamio gũkũ makĩũria andũ arĩa maikaraga nginyanagia hakuhĩ na kana harĩa takataka ikoragwo igĩteo makorwo makĩgeta wega kuona atĩ kĩguũ gĩkĩ kĩahota gũkorwo gĩgĩkua takataka ici nginyanagia nyũmba-inĩ ciao. Maya mokĩte rĩrĩ rũhonge rwa rĩera rũtarĩirie atĩ mbura ya El-Nino kana mbura ya kĩboboto nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkiura gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti ingĩ arĩ hamwe na ĩrĩa ya Nairobi nĩ marĩkĩtie kwambĩka mĩhang'o ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ meharĩrĩria kumana na hathara ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩrio nĩ mbura ĩno. We are very delighted today here in Siaya. We had a special guest, and no other than our neighbor, the governor of the county of Busia, who we have worked with for a long time in public life, and at a personal level is also my friend. And today we engage into discussions that we should have been able to engage more than 8 months ago, because we've got cross-cutting issues that are relevant to the people of Busia and the people of Siaya as a whole. And in that regard, today we discussed a series of issues. One of them was the question of the oncoming El-Nino, disaster preparedness as neighboring county. My elder brother, His Excellency James Orengo, has said, Siaya and Busia, we share a lot in common, and today we have come here to make sure that matters that affect the two counties we address jointly. And one of them is what you have heard about the Yala Swamp. You know that we have got a very significant project that is going on there, supported by the World Bank and the national government. And there has been delay. This project should have come to an end in the end of this month, September, but it has been extended to next year. But that does not mean now that we should go to sleep. We want to make sure that we do that is required for that project to start helping. Somewhere like that. So, hahone nĩ rĩkĩtie kuyumĩria na makĩria kũrĩa Kaunti